Makĩaria taũni-inĩ ya Thika matongoretio nĩ Bishofu Johana Ndirangu, atongoria ya kanitha cia kũrinũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mamenereirie mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti ũrĩa wĩrĩga kũiguithanĩrio nĩ mbunge ya Senate. Maugĩte wendi wa mũingĩ hamwe na atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrarĩ kĩgĩna kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ no ti wariĩ wa mĩgũnda na itũmi iria iratemanirio. Mahinda marĩa maraikarire thĩinĩ wa Senate nĩ maraikarire ihinda iraya mũno, no tũtinateithĩka kũringana na ũrĩa tũrecirĩtie. Ithuĩ tũratarajiaga atĩ ciringi nĩ ĩkũgaywo ciringi na mũndũ, na ũndũ ũcio tiguo tũronire wekĩka. Matarĩirie atĩ ũndũ ũyũ waya gũthiĩ na mbere na kũhotomia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, amu mbeca iria nyingĩ ithiĩte na mbere na kwerekerio kũrĩ thirikari cia kaunti iria itarĩ na andũ aingĩ a gũtungatĩra. Tondũ rĩu Senate nĩ yatuĩkire heo mbeca ĩikare thĩ ndĩgakomere rĩngĩ nĩgetha andũ othe maigananio na nĩgetha andũ arĩa kũrĩa kũndũ gũkĩna andũ aingĩ gũkorwo nokuo mbeca nyingĩ ciragĩthiĩ. Oho nĩ mendekithĩtie ũrĩa warĩ Minister Joseph Nyaga atuo mwaria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya maũndũ-inĩ megĩmaine na ũteti, wona President Uhuru Kenyatta atiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ wathani-inĩ. Ta Joseph Nyaga nĩ mũndũ ũkoretwo e thirikari-inĩ makĩria ma mĩaka 20 na tũtirĩ tuona kana tũkaigua e handũ ena maroro kana athitangĩtwo. No ahote kũnyitithania Mount Kenya region kũringana na ũrĩa tũracũthĩrĩria tũkagĩa na ihinda rĩa kuona. Atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩhũrĩrwo ndebe kũiyũkia mũthĩgi ũyũ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, Gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ, o ũndũ ũmwe na Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.